mwe kugo we haria hori othi we Kenya we Jawai tukashia Kenya kura mwena wa Facebook Kameme TV Kenya tuko tukiri live mwena wa kuria www.kamemetv.co.ke kura mwena wa website itu na no ukoro gitinyitana na ithu hau no twandikire kugerera 21182 ariyo namba itu ya SMS wamasi wa Kamwangi gugiona igagikuona ni ngatho Jerry wa Wainaina mundu gitu Abidamaris Jerry wikure mwena wa Mai Mahiu Kamushira ni ngatho Charity Jerry na wikure mwena wa Maua mundu gwitwo Gishomo Lydia tawenda kuona thank you very much mundu ugwitwo Dorcas Mash Muraya Muhujia wikuria muna wa Nairutia Beatrice Ngeni agakuona mundu gwitwo Njoroge Kaimenyi thank you very much Eric Batika onawe kiri ku muno makiria ni ngatho Philip Kama Wazima onawe kiri ku muno makiria thank you mundu gwitwo Kama Umsanango na wikuria muna wa Gatundu ya South ya muhuro ni kurakinyitira David Rogo kama wona wiku muno makiria ni ngatho mundu gwitwo Kevin Bush na asante ni gukorwo ukinyitanire na ithuĩ mundu gwitwo Francis Kamau Emma Kamau Kimani David Naomi Mwangi asante sana Anita Mso na mundu gwitwo Justice Meta na Timothy Ngashe ona ni ngatho cia mwanya muno makiria no twenda ikwira na nichenda thagitwo ko tukiaria cigie kindu gigwitwo micii na muno makiria uria ikuruhanetie na ugima witu mwega wa meciria your mental health and your marriage how they are linked dikana mweri uyu ni mweri wa kindu gigwitwo suicide awareness month niguo tukoragwo tugikiaria kana tugashed light hakinya ni maundu maria magomagira andu hakinya ni maundu ma meciria na andu magakinya ginya nuko makiruta moyo na muthenya wa muthi tuko tugikirongoreria kindu gigwitwo ugima mwega wa meciria kana mental health na kindu gigwitwo kihiko no regithiaga na mbere ikana uria ikuragwo igikuruhania no kwa ihinda riri kwenda gukorwo gikinegeria mundu gwitwo Maina Kiumo nigetha akorwo gitukinyukiria ikereka-ini ria kayukaro riri wihariri nigetha tukorwo tugitereta cigio tongoria witu cigio teti witu na cigio uthi wa nambere wa bururi witu wa Kenya nigetha tukorwo tugikire hamwe muno makire tonda ikwira aniria na ithu na njira citu ciothe na gukigerera ginya kuria mwena wa SMS 21182 na gukigerera ginya kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na kuria mwena wa X onakwo ukoro igitwariria kugu wakwa nigukwendithiria wiroreri mwega na wikuria na njira ya gitio ndukai kunyeganyura mutambo tukinyukie ikereka-ini ria kayukaro riri Oya thengio no ni tondu wa ukorwo gitutirithia uguo mwena ucio na ta uguo akorwo gikihutia ne ati tukorwo tukimurika maundu megie ukuria wa bururi uyu na icera ria president kuria bururi wa China na nigetha tukorwo tugikimenya niki giki turatanya gikorwo gikiukana guku na ituru na maundu matiganite maria marakigirirwo metha-ini maria ringi president agenda gukorwo gikihingirio kana tukihingirio ta bururi na nigetha bururi uyu ugethi na mbere na gugikura no ni ati na kukamondo gathire no tuguthi tukirikarikite kidogo okay turina Chege Majuice thini wa studio situ rucini rwa umuthi tukorwo tugitereta hamwe na turina Kamishore Mutindira oronake na tukorwo tugicira maundu megie utongoria maundu megie uria uteti uragithie na mbere ni tondu no nginya tukikie ritho kavire ta muthomi mugi ni tondu gukiragwo muthomi mugi ikagia ritho kavire tugikironia maundu maikarite na thigithigiri koretwo gucio tongoria macungirerio ma ndeto niki kana ndeto ino ugite utigako turari horo ingi BBG based broad based government mawega mayo namo maroneka ta makiri maigianga gwiciria kabatungi okay karibuni sana Nabe ndimunyite ugeni na Chege ngomba kuna mwaro nigetha ukienje mwirorire tukimenya haria wauba hahana atia thengio muno Maina Chege Majuice ndari na uru Chege Majuice aumire na ikuruira ikuru ni kwa mucie ndamya ndoka guko Kameme okay andu maranjira ndoka ndimere Majuice yaumire ku Majuice ugiwa mwe kwa gitwa wa Majuice
wa makara wa ndu maitwa mara Jehoshaphat aheagwo mathina ati ritwa riumanite na mundu ucio kuginya na handu fulani kinya getwo ritwa majuice ndathondekaga Juice University niguo ngathoma tondu yari raithi muno gwithomithia gwithondeka Juice ni uguthoma no tha ici mwana wa muthini nageri guthondeka Juice athome fithi tha ici 300 awendirie migunda kamuru thengio muno ekurito asante sana thank you na nitugoro tukia ona no tuhutie horo gi model ino nitumiaririirie muno tondu no akiaria no horo wayo no nitugicira yes munene wa korero ati kurathi atia nyambe ngeithie mwiroreri na njuge ati kuria gwitu kundu gwitagwo Kariara mwaka 16 ni kwega ni kuria waitanga ai Kariara Muranga Gatanga Gatanga indi Muranga eni yakataita kogo ikaria Gatanga Kariara first mugeithike entire Gatanga na entire county itagwo Mbiri kana Fort Hall kana Muranga ona umageithike na thengio muno twariririe cia bururi getha twake tubacirire to tutire nonge tigo uyu kabisa kwanyu nikuo kasikope yanyu ni rwimbo nikuo kasikope ya Gatanga nene ni rwimbo no tukiri macani na no tukiri kahwa no tukuragia indo cia horticulture product na makondofia yes thank you twambiririe na ndeto ici irahutia ciana muno kana anake anini na iretu na oyo mucegera gweta egie mutaratara mweru wa mathomo kana wa funding kuri ma university arutwo ni mehitite guthi na mbere na kururugana nginya model yo ikorwo ikiherio na rigwira mwe gatirire ekono nginya twikare nayo ri ni tweherie basianga 4 na 5 tutiwona gana bad 1 na 2 1 2 3 how na 3 okay complain no irauma ko na ino ni mundu wetwo majuici thirikari na intention njega muno ati gutiri hindi mwana wa muthini akaga guthoma wa gitonga githoma kugwe kuru mwana we wa gitonga no ahote kuriha tubeja tuingaingi ni arihire nigetha mwana we wa muthini nake ahote kurihirwo indo ciothe ni thirikari Maina ni ndari student leader university are we together na the university rugwaria maundu maria juta student leader to ni ndikaraga senate ya university tukiaria maundu ma ciana cukuru ciana nyingi ikoragwo public university ciana nyingi 80% ciko shumithe cia family cia thini mwana wanyitire B+A 80% mwana ucio ni uri akoragwo kwao matire mugunda ithe ndari na igai ringi angiaira mwana uriku no nginya form 4 ithe angimutigira hau form 4 hathire handu hangi agithii atangihetuka mwana ucio ni aya mararagia maguru kiraini mai mahehu mwana ucio agathoma akaruta family ya ukiaini nie ngithii university tondu ndi mwana wa Naikuru twakwirwo makirwita post election violence ndari IDP ngithii university kugo na ngithii university mami tu ndangionire nginya fair ya kundora ku ya kundora university help ira ndaheirwo twari ha fees 26 okay first semester 19,000 second semester twari ha kindu gitagwo 7,000 na hindo nginya ina accommodation bire datigi ndaheo help to ndaheo 50 cigataganio mere 25 ndari ha 19 ndathigwo na ngithatu ndio ndathire kugura blender ngihota gwithomithia university are we together kugo aciari aingi matorashia na university ciana icio no cikwire ati matire na mwihoko ungi thutha na mbere mathomo no makorwo mwihoko wao okay mwana ucio wa muthini atangiigwo bad 1 uhoro wao ni wathira nginya wa mwalimu riu tiga ati tonga nginya mwalimu wa primary ndangihota guthomithia mwana university ona mwalimu wa secondary atangiigwo bad 1 nayo bad 1 irauga atiriri no muhaka ukorwo we yatima urage muciari ugithome kana ukorwo muciari waku ni ureheagwo ciringi ngirigi muciari aheo ngirigi ni mundu 65 70 thaici andu aria matangithi university maina gukwira ma ni undu wa nyamu icio igwa badi ni ingitake na ngwire thaici maina mundu wothe na nginya discriminatory roko maina thaici ungiuga mwana wa Kiambu wina aciari akeri andike ena thina na mwana wa Turukana andike ena thina mwana wa Turukana andu mere na ng'ombe igana ni ukorwo considered gukira ha Kiambu tondu moikaine Kiambu niki ni tonga Kiambu ni tonga are we together so the model is discriminatory. Ni imagine ikinyete handu chief
Chief Justice uria utongoragia judiciary akauga riu niaremeirwo kwirorera TV pio ni undu wa nyamu iretwo band 1 band 2 band 3 band 4 tondu nginya yake we mwenyewe niyo ina ngoro yake gutangiari mathomo maya ta mato university ndangiathomire Ruto nioi ugwira endagia nguku ni atie ukorwo na ngoro ihiga ni ikie maguru iratu-ini icio auge korwo yari tha ici aiko band 4 band 5 kana angiathomire ndangiathomire are we together tugakinya handu tukona atiriri either mundu uyu ngoro yake Ngai ni amiumirie ikihana ya Farao kana arero ni IMF andu acio matigathome mature mariakia tondu gutiri undu ungihe mundu mwihoko ta mathomo rai ndakuirorera ciana nyingi muno guko Mount Kenya ciana cikaraga Farao uguo ciana cikaraga Farao uguo mwihoko uria mundu mucio akoragwo naguo munini tu ati ni athomire ati he undu hagoka eke atia maisha make magirire tha ici ni mukinyie maundu mao mwisho ati gutiri guthoma university gutiri ki mwana wa muthini ona ginya form 1 matirethiaga agithi gwika atia bai it's a very sad story yes twino kuguo ni kumitwarithia utaramitwarithia na mbere uria kwagirire kana interested parties maybe cingihite kana thirikari ungithikiriria na ikuhe kirira kiao intention yao ni njega muno uguo commission ya roi abo mundu gwitwo Chege aroiga ni ati mundu ucio mwana wa mukia kana wangia kana wa muthini kungiuka maundu macio tuike discriminated ndangihota guthoma no thirikari wa intention ino ni ya kunina discrimination nigetha mwana wakorwo agithoma then tukuhota kumifafanua atia nigetha tutigirire gutire mundu ufataire twa muima na mundu uria wina uhoti maybe tutina muongerera horo wa university ni horo ona ni urajikira kihamu tondu mwana iragwo ati nie ta guko gitaro-ini gia Central ndire na mugunda ingi kuhe ndire na ngari na ndire na ki kiria ngukuhe ri ni githomo tu peke yake na wathoma ni ukahota gucompete na mundu wothe all over the world not just Kenya tareke gucokie thutha 2003 riria twacenjirie thirikari ya Moi tukirehe ya Kibaki oyaga 750 billion no confirm na economist ngiri magana mugwanja ma 50 billion nicio Kibaki oire 203 na 204 cikarani bururi wothe na hindi iyo ni aheanite free primary education umuthi uyu bwana Kihumo ni majuici ri Ministry of Education iraheo 650 billion iki uguo ni kuga atiriri ni ngiro na mtazamo wakwa mbeca ici ni twirwo mihuko iri irathi 650 billion wagiro ukokiriha mwarimu wa nathari mbeca njega na mwarimu wa nathari by the way oyo ni TSC ariho wega wa primary wa secondary na university ikorwo na mbeca kiria kirarehe thina uyu wa budding ni tondu university ni yehereire primary role kana wira wao wayo Kihumo na ti Kihumo uyu wira wa university Kihumo ni ki ku provide education number 1 na number 2 irehe ugi mweru niyo itagwo research le university yekiria atia ciathire guthondeka mbeca na thina rio na university umuthi ri maramirani ati school fees iria yo yari hore kana fees iria yari ho ni murutwo ri niyo marenda mauge marihe mishara meke atia university ndingihota uguo no na maikira badi ona tiga icio ithano na ciakinya badi 20 agikorwo university reciria ati mbeca iria ciari ho ni murutwo nicio igukuria university let me tell you it will not work thirikari yarukitaga mbeca kwi ministry ugorora for the last 10 years ta njira ni innovation iriku yumite ine university na ni twaciikirite category Nairobi ni nene ni rutaga ndagitari karuta engineer karuta ki akone igatonire yari agriculture JKUAT taguo Jomo Kenyatta University College KU yarutaga arimu taru ni twirwo atiriri university ici tarora university ona iria tene 10 ujire for the last 10 years ni innovation iriku yoetwo ikaembrace na thirikari na ikaemploy andu kugo as long as university ra focus ati twe ciana ngiri ithatu tumekire bandi 5 maria ngiri magana matatu tuone biari hau niho horo bugi yatereire muriha atene majuici ni toro mbeca nyingi muno iria mutindira roiga ira toro thini wa ministry ya githomo makire ma bilioni magana matandatu na chief justice urario horo wake nirega gukorwo akiuga mbeca ici mwena cio ni nyingi muno moko-ini manyu atongoria
gutiri mundu tari na mbeca cia kuhe mwana nigetha agathome ndio kana proposal yari nayo ya atiriri ni tunine mbeca ici moko-ini ma atongoria tuitware na system iria mwana wothe ukorwo agiteithika. How do you see that? Kenya no tukorwo no tongoria ungi mweru no ti uwiho nda ukorwo ndu ariri juzi ni ronire twina kindu gitagwo ghost schools nyingi take na nicio kwanza cikorwo cia mbere kwa mukirambia ghost schools cukuru gutari no ritwa no system ine ina arimu ina ciana na ni aroketagwo mbia. Are you together? MPI ari na nikio ndenda that is the next demonstration we should have in this country. MPI now ri mundu aheo basa hiyo ciake ri already ena ghost school ciake onake ino nya basa ri thiko ciena gona ghost ghost basari ogokora mundu ni athio basa ri ta ngiri 70 ciothe ni ghost askete cukuru fictitious cukuru gutari acoka gathia cash out na aciari akone ngiri 10 ukamune ngiri 3 agatigwo na 4 agathia kereria aciari ki basa ririko basa riyo no akiona nikiro na Kenya ni makinyite handu makaraka makarigwa atiriri bire ci bururi uyu ni njiganu ukorwo na education ya tuhu kuma natharĩ nginya university kare na thutha turacoka ifake nioka neuga free primary education Uhuru nioka neuga free day secondary education tha ici githomo kiu ni kianjia kurituha wanyita riu nitwanjia university riu ni anjia kurituha 2023 to 2024 mwaka umwe ri ciana ngiri 15 ni ciratiranithie mabuku university maremetwo ni guthoma tha ici wa town ukore andu aria aingi mena murimu wa meciria ni andu anini urakora mundu munini achanganyikirwo town yagira gatagati na ni mutheru ena murimu wa meci tondu mwana uyu ri ni akinya handu angiruta wira bururi uyu eretagwo productive age but that person is not productive no anyita ni kuona na maisha make ta marathi maririkite na marikite na thi na nikio ni marakinyite handu nginya mundu tocio akionio mucinga ni borithi ndaretigira gukua uroraga uyu akaruga tondu tukinyite handu andu makarigu bururi urete naku agikorwo mathomo vision 2030 yari gukinya 2030 kila mundu Kenya ugikenda guthoma ukorwo githoma kuma nathari nginya university toho no ri kurathi the other way round university cianjia kugwa ni cianjia kwa cukuru alimu cio ni acio AJSS to university no menya majuice no menya university manigetha tukinya haha maybe ginya hagi banding ino ri ni ati ma university magi ni kuhara maraharaga ona magire atuka ni maharu completely gutire na besha riu tu marahara university irahara na andu tu maramikibia bururi uyu no politician ona biashara akiri kuhara takire university irahara mwaka omwe hatakire mundu wa mikibia bururi uyu tigo politician magicoka guvetwo ringi akirigwo raigwa mundu akiuga nie utonga wako no ngerekana milioni 200 utonga wako no ngerekana milioni 300 na ministry ria mena cio ri ni kugwa iragwa andu ka mukonji ni guthina kare politician maratonga bururi uyu university ni ciakigwa primary ni ciakigwa secondary ni ciagwa biashara ni ciagwa iganda ni ciagwa politician no maratonga politician no rekira tha ya milioni 17 gutire lecturer rekira tha milioni ya tha 17 no thiko ici politician mathi haramitera manari Nyanza na guku ni undu wa Raila ndege ni nyingi gukira ngari ni bidi kutroga bururi wagite bururi uyu no uhote kwirugamia no rugame tondu ndakwira mamaina gutire bururi andu mekeo ta bururi wa Kenya ngiuma gwakwa tha 10 andu me stage ukuhurite andu bara metereire ngari mathie wira ngwire undu umwe uria ukurugamio ni ki na twauga ma university mamwe ni maragwa tondu wa kindu kimwe ndakwira university rire yehereire uhoro wayo kihumo wa produce new knowledge na research ugituika ni gwetha mbia kuheana courses imwe fane uigwege course ta financial engineering ukarigwo financial engineering to ni jo electric course hivyo whatever gukarutwo courses for the sake of wekira kaundu fancy mundu aigwe ni eguthi haria ningiuga atiriri bururi wakagwo ni mabundi riu twekire atia na university twaninire iganda iria ciarutaga mabundi guko gwitu Murang'a kana kuria gwitu Mbiri Murang'a twari na college yetagwo Murang'a College of Technology yarutaga mabundi gwacokire atia igituika ni yatuika university na ni njurie kinya governor na atongoria Murang'a ni tucokerio Murang'a College of Technology university ya Murang'a thirikari rute bia kwi migunda irarutirwo haha ni Del Monte ni tuheo eka magana meri gwakwo Murang'a University
no ĩrĩa ĩtagwo College of Technology ya gũtũhe mabundi ĩcoke ũrĩa yarĩ rĩu rĩ twathondekire college iria cirutaga mabundi rĩ igĩtuĩka university rĩu andũ othe nĩ degree holders na nĩkĩo ona stagnation ĩroka tondũ nona bundi wĩkĩrĩte thuti njega mũno bundithia mũndũ gũtuma nguo ĩyo ũcio ndĩ na bata wa maratathi we oya atĩ ndaigĩrĩre macini ha ngũthime thuti wĩkĩre ũndĩhe ũcio nĩguo wĩra wa mabundi koguo korwo no tũcokerere harĩa na ndĩrakena mũno tondũ TVET nĩ irokĩra mũno tondũ na andũ aingĩ ũrona gũkũ ũguo marauga ndirĩ wĩra mũndũ ũcio aranindinga kothi ka mĩeri 6 kana mwaka ũmwe abundithie welding abundithie tailoring abundithie ũhoro wa interior design na maũndũ ta macio ũhoro wa furniture teno mũndũ ũcio akorwo ciĩtagwo functional skills no rĩu kĩrĩa twĩkĩte tũthondekire university ya ndĩraigua nĩ Forte Republic Forte University cia kũruta andũ matarĩ na functional skills mũndũ ena iratathi yes no mũũria atĩrĩrĩ nĩkĩ ũngĩka tondũ agĩrwo nĩ atĩa mũndũ mũnini ona ti mũndũ wothe Ngai akũmbire wĩna iheo ciaku ati you just need to package yourself ũke wĩra bwana kĩhumo atĩrĩrĩ no njike analysis tondũ nĩwe package koguo rĩu thĩna ũrĩa onoroka na university rĩ no degree tũrahe ciana kana thomi no tũtiramahe rĩrĩ kaũndũ ga kwĩ package atĩ nĩ ũgwĩka na tũgacoka tũkarora Kenya gĩthomo kĩgo nĩ gũkũ package wana kĩhumo atĩ nĩ ũgũthiĩ gũcompete na mũhĩndĩ India mwana nĩ egũthiĩ gũcompete na China nĩ egũthiĩ gũcompete na America gĩthomo kĩrĩa tũra produce in the university nĩ gĩkinyĩte kiwango kĩu kana university no bia ĩretia gwĩtia otherwise twaga kũnina hau tugu complain atĩ andũ nĩ mathomire nĩ matirĩ mawĩra tũmahe functional skills ona ma university macio hĩndĩ ĩrĩa mona mawĩra nĩ marehoka andũ arĩa mathomagĩra kuma marutire mawĩra macio kana nĩ kũrehe marehaga macaina mokĩte rĩu tũrakĩra university na mũro haha tareke ũrie kĩũria kĩmwe ha thutha nĩ hakĩtwo barabara iretwo Nairobi Express Way igereire igũrũ wa university ĩrĩa ĩtagwo Premier Kenya University of Nairobi nĩ engineer igana mathomire University of Nairobi kana student arĩa rĩngĩ makĩrĩ 5th year kana arĩa mara graduate mara incorporateirwo fareno ĩgĩakwo ĩragereire igũrũ ya University of Nairobi njĩra nĩ igana a Nairobi University kana na KU kana JKUAT tũrakire Thika Road nĩ engineer aigana a JKUAT tona kũnĩ gwĩkagwo civil na maũndũ ma technology kwĩkĩra ma camera icio na maũndũ mau mothe nĩ igana ma incorporateirwo na njĩra ĩngĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ university iria ciĩkuo niĩ no njuge icio ciĩtagwo satellite twenyu niĩ no njuge ona ihingwo to consolidate university ici na nigetha tukona umithio ona gukorwo na university otherwise university iria ira produce andũ aingĩ ta flower girls reke tumbe twaranie na mwiroreri na nigetha tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno na no twarĩrio nayo kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo tũramũrĩka rũciũ rwitũ nĩ tondũ atũigirio kũrũrĩaga wĩthĩ matukũ marĩa maũndũ marĩa wekire wĩ mũnini macio nĩmo wakũra magakorwo magĩgũteithĩrĩria rĩu tũronania ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nĩ tondũ wa ciana citũ na tũkĩrĩrwo hau no agagũrĩka ndĩ na thendi ciringi ngiri no ikinye nginya 500 o box ĩna mbeca urabatara kuhinya *317# *317# ikira gatagata ga ciringi 70 na ngiri 1 na ũcagũre box ĩmwe harĩ icio ithano no wĩhotanire nginya kĩmanjĩka kĩa 500 hinya *317# ikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi ngiri 1 na ũcagũra box ĩmwe tondũ box icio nĩ ithano orote ĩmwe hau no ukore box yo ina ngiri 10 ngiri 5 ngiri 5 800 kana ngiri 500 tukainekereria nĩ gũkorwo ngenegerana mbeca icio na no wega ndĩna gũkũririkania mwago wĩ kũrĩa gwa Dhahabu Limited na nĩgetha ũikare wĩ mũndũ mũgĩ nĩ tondũ mũgĩ nĩ mũtare na kwĩrwo nĩ kũmenya Dhahabu Limited mena kĩhĩtahĩtano kĩretwo Sherehekeana Dhahabu na haha no wĩhotanĩre ngari mũthemba wa Probox mena ngari mũthemba wa Toyota Fielder kana Mazda Demio na ũkwĩhotanĩra njĩra hana atĩa rĩu rĩ mũtaratara nĩ mũhũthũ mũno makĩria warĩha mbeca thĩinĩ wa Dhahabu Limited warĩha tuge broti mbeca icio kinya ngiri 10 nĩ atĩ wa kinya ngiri 10 nĩ ũraheo tigiti ĩmwe ya kũingĩra thĩinĩ wa draw koguo we wĩna gathirĩ na Dhahabu Limited maybe kana gatairũ kana ka mũgũnda kana karĩ nĩ gaki kana we ũrenda kwambĩrĩria kũgũra mũgũnda na Dhahabu umenye mbeca iria ũgwĩkĩra hau o ngiri 10 igakũingĩria thĩinĩ wa draw ya kwĩhotanĩra ngari no twarwo nginya kũrĩa Diani Beach ũthiĩ ũgetha mbere
na turerirwo haha nĩ CEO wa dhahabu atĩ mũndũ agũtwarwo na karwĩgĩ we na mwendwa waku, na no mũthiĩ kũrĩa mũkerorere nyamũ koguo nginya mena mwago wa gũthiĩ gũtwara kũrĩa Masai Mara na nigetha ukone nyamũ na kuhoro makiria nĩ ũkũmarĩria nigetha makwĩre makiria o magĩkũririkanagia mĩago ĩrĩ ĩngĩ makĩnayo mena mũgũnda kũrĩa mwena wa Malindi na marakwendia thogora wa ciringi 70,000 peke yake broti ya 50 by 100. Nĩ kũndũ kwĩna maĩ barabara nĩ njega na no ũrĩme na wake holiday homes kana mũciĩ waku. Marĩrĩkũ tukĩra 0707 177 177 0707 177 177 na nigetha umenye ciĩgiĩ mwago ũyũ wĩ kũrĩa gwa Dhahabu Land Limited. Majuici tũkĩnyekereria ndeto ĩno ya gĩthomo nĩ kũrĩ na ndereti ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩthomo. Ndiũĩ ndeto cia gĩthomo ikarũngara rĩ nĩ tondũ thaa ici tũrarĩ ihoro ma university na tũtirĩkĩtie ma secondary. Nĩ kũririkana nĩ tũkaga tukauga ũhororie nginya ciana irakinya aciari makinyanangagĩra maraini-inĩ magĩetha basarĩ na basarĩ o mũtongoria arũgama hakoiga nĩ ndathurwo ni ngatigĩra nĩ kwagĩa na ũiganania wa basarĩ. Andũ amwe maheagwo 20,000 ithuĩ tũheanaga 3,000. Ũkarigwo atĩrĩrĩ ũiganania ũyũ rĩ tũkũhonie tende twĩna gĩthomo once and for all tondũ tũtingĩtũra twĩnaga rwĩmbo rũmwe mĩaka 5 ĩgathira ningĩ tũgetha sera ĩrĩa ningĩ tũgoka kwenderia andũ nĩ ya basarĩ ningĩ mĩaka 5 ĩgathira kaĩ tũgũtũra rwa gĩthomo. Tangĩkorwo no tongoria mwega bũrũri Maina torwa gĩthomo tũgũtũra tuinaga tũgũtũra twĩ ngombo bũrũri-inĩ witũ. Airĩtu aitũ marathi makwĩra Dubai makĩhaica ndege magĩcoka Kenya mokaga makĩina ta ciana cia Israeli iria ciaumaga ũkombo-inĩ cikĩra Ngai nĩ wega. Nĩ ũronire ndege-inĩ maroka makĩinaga atĩ nĩ macoka bũrũri wao tondũ kũrĩa andũ acio matũraga me ngombo. Bũrũri witũ gũkũ nakuo nĩ twanyitaga ciraga ũkombo nĩ kwaga ũtongoria. Tondũ Maina nĩ kĩngĩtura mũndũ gũkĩra kũigua atĩ bia gũtirĩ bia macukuru no kwĩna ghost schools nyingĩ takĩ ira receive bia. No horo ũcio kana ta warĩrĩrio nĩ ta by the way nĩ ta kaũndũ o ũguo nĩ ta kwĩna ghost schools na andũ magathi maũndũ marĩkũ nginya andũ matiraturwo atĩ no ũkorwo kwĩna ghost schools kũndũ arimũ ghost marĩhagwo kũndũ ghost ciana ciheagwo basarĩ na kila kĩndũ atĩ kwĩrĩtwo Kenya rĩ ciana iria cibatiĩ gũkorwo cukuru rĩ nĩ thirikari ĩrauga nĩ milioni 20. No ngĩũria andũ a gĩthomo marakwĩra ciana iria ciĩ macukuru nĩ 14 million. Koguo twĩna ciana milioni 7 ghost na nĩcio ciambagia kũneo kũneo bia. Koguo bũrũri ũyũ ona tũkiuga let me tell you ona tũuga Mount Kenya tũraheo 2,000 na kũkũ ũngĩ maraheo 5,000 ndakwĩra nginya enyewe magĩthira tondũ nao no maraiywo. Kaĩ Mandago araiyaga u Mandago araiyaga andũ a Murang'a araiyaga andũ arĩa angĩ bũrũri wothe ũthiaga ũrĩrĩte. Mũndũ ũrĩa wothe wĩciragia arani na Mũgĩkũyũ Moi rĩ oya gĩtĩrĩ amenyire andũ aya ngũndiri nao kĩrĩa atamenyire kũnina Mũgĩkũyũ ũkorwo ũkĩnina bũrũri wothe. They are the drivers of this economy. Na ndĩtigagĩra kuona ti ũkabira. They are the drivers of this economy. Wathiĩ Turkana nĩo biacara, wathiĩ Zibani, wathiĩ kwathi. They are the drivers of this economy. Koguo niĩ ndiendaga kuga atĩ rĩngĩ nĩ ithuĩ tũraheo nĩ ciika. Tũtangĩkorwo no tongoria mwega bũrũri-inĩ at the top. Tiga na deputy. Those things nĩ mũtũkĩte kũmenya it's nonsense. Nginya gũthiĩ opposition ti ũndũ mũnene thikũ ici. Andũ mokĩte kuona andũ opposition rĩ nĩo marona maũndũ mega gũkĩra nginya arĩa me thirikari-inĩ hatirĩ ũndũ kĩndũ andũ marona no gũtũra marĩraga. Are we together? Rĩu nĩ andũ marore bũrũri wa Kenya tũkorwo na ũtongoria mwega. Na kwenda gũkwĩra Maina bũrũri wa tĩrĩ raini harĩa 2013 ũhoro wa mathomo 2013 reke twaragie ma Kibaki akiuma mathomo marũgamĩte ceni twakuga atĩ morĩra haha tondũ mayo nĩo ma. No ũngĩrora no warĩ PS wa mathomo hĩndĩ ĩyo Berio Kipsang tondũ ĩyo nĩo ma. Gũkoretwo minister 6 nĩ 5 a gĩthomo na yatũire APS. Maũndũ maya mothe fake schools cigĩũka nĩwe ũtũire wĩ PS. Ngwĩciria nĩ hĩndĩ arenda kuma rĩu gũthiĩ energy nĩ hĩndĩ arauma thaa ici mamenya nĩ mathũkana na maũndũ maya nĩmeka atĩa nĩ magundũrwo. Gũyũka Matiang'i nĩwe PS, gũyũka Magoha nĩwe PS, Angamina Juma akĩoya kahinda kaigana atĩa nĩwe PS. Mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩyo yothe nĩguo fake schools ciarora-inĩ na ciakorwo nĩ ũronire NTV makĩonania Baringo mahuti-inĩ gabothi karũgamĩte mahuti-inĩ kũndũ ka sign post kandĩkĩtwo secondary school na nĩ gĩthaka secondary school
nĩ gĩthaka Mĩtĩ. nĩ mĩtĩ wanyita ko tũtangĩkorwo no tongoria mũigĩrĩrĩku na kwaragia ma tukona mũtongoria tu arenda kũnina kĩa bũrũri no tagĩbaki ndakwĩra Maina tũriuga Mount Kenya nĩ kũninwo tũraninwo na arĩa mũrero maramũnina ona mathirire tene atĩrĩrĩ Mũtindĩra nĩ tondũ wa ndeto ĩno ya gĩthomo tondũ tũraria tũkĩrĩgia ũhoro wĩgiĩ mathukuru macio Majuice araiga ũhoro wĩgiĩ capitation nĩ ũndũ ũngĩ ũkoretwo wĩkĩenji mũtĩ na bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ndeto ĩkoretwo ina moritũ maingĩ nĩ tondũ ũiguaga arutani na wenzeni arutani makiuga mbeca capitation mara itirakinya ũrĩa kwagĩrĩire mara itirakinya ona kwĩ hĩndĩ ciana cirega itiekire sports nĩ tondũ gũtiarĩ na mbeca then ũkarigwo atĩrĩrĩ twahagũra sector yothe rĩ then generation ĩyo tũrenda kuga atĩa nĩ tondũ twagũthondeka thaa ici nĩ kuga hena a whole generation mĩaka ĩno 5 kana 10 ĩgũkorwo ĩkĩũrĩra umwe Majuice nĩguo wega tũrenda ũtongoria mwega na thĩna ũrĩa twĩnaguo bũrũri-rĩ twĩna kĩndũ gĩtagwo kũmeandimika ũma nĩ ukweli umeandimika mũndũ wa kwaria ma ona ũngĩrora ngathĩti ya gũkũ kwanyu Happy kwĩragwo ũhoro wa lies kwaria ma nĩ kwagire biũ project ciothe no fake ta rĩu tũthiaga tũkiuga ũhoro wa Singapore ũrĩa mathire mbere Singapore president aingĩra-rĩ ekire atĩa aririe andũ mũraini arĩa othe maiyĩte rĩrathi makĩgwa tukaria ũhoro wa taru education system ĩno twĩnayo ĩno ĩretwo CBC ĩkobetio kana yahũrĩtwo kumanagia na system ya Finland bũrũri wa Finland nĩ kĩgĩkuo is a first world country corruption ĩndiragwo nayo zero it is a zero corruption country ĩno bũrũri wa Finland makoragwo na CBC ĩno twĩnayo na matirĩ mathukuru atĩ ciana igathome thukuru weta mũciari mwana ĩkagera kĩgeranio thukuru home school learning ugacoka wewe mũciari ũkaneo kĩgeranio kĩa mũrũguo kana mwariguo ukerwo muhe mathaa merĩ eke na magagwĩtĩkia atĩ ũrĩa kwandĩka arĩa ndekũiya ũmũthĩ ta rĩu tahe andũ arĩa mareka rĩu ndĩna candidate tahe andũ arĩa me form 4 kĩgeranio mere meke na matikũrorwo what would happen honesty koguo na model ũrĩa tũrageria kũrehe ya Finland rĩ ndĩngĩhotekeka Kenya ũguo ĩrehetwo koguo rĩ ndauga nĩ twagĩte ukweli tũrehage maũndũ very fake system ĩno ndĩngĩhotekeka Kenya tondũ wa kĩ Finland mena equipment no ũngĩndigĩte atĩ na twĩ hau mwarimu ũcio nĩ trained na system ĩyo nĩ iranaga ũmũthĩ ũyũ tũraria ũhoro wa fake schools ghost project promises nĩ mwathomaga ngathĩti Tharaka Nithi tũhetwo promises nĩ gwakwo kũrakwĩria andũ 12 kũrenda kuga atĩrĩrĩ to gĩthomo-inĩ kwagĩte honesty no gĩthomo-inĩ nĩ kuo mũno tondũ nĩ kuoice tondũ twarokĩti bilioni 600 rĩ gũtuĩka ciathiĩ capitation irĩ na hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ hanĩ ndaugire no rita ma principal ha mauge maraheo mbeca icio mara reduce from 22,000 igoka 17 marakinyirwo nĩ less than 10,000 no mwarimu akĩ account mbeca iria receive-ite arerwo account ciothe 17 mbeca utahetwo na wenda ku verify eta principals in camera umoria mwiragwo mu account mbeca iria mwaheo kana ciothe meragwo ma account ciothe ciuragĩra ku koguo mũndũ ũcio koretwo eho PS mĩaka 10 na kĩndũ rĩu ũcio nĩwe culprit no agora nĩ kuga atĩrĩrĩ ehe fix schools ciokire atĩa na ikĩregister na nĩwe PS to rĩu rĩ wa transfer mũndũ rĩ wa transfer kĩ thĩna koguo niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe atĩ thukuru cia Kenya no tũthomithie mwana natharĩ primary na secondary na university free tondũ nĩ kũheo funding angĩkorwo mbia ici nĩ ikũrũmĩrĩrwo na ciĩke maũndũ marĩa ciĩka thukuru nyingĩ bwana kĩhumo ikĩrĩ njake mathukuru nĩ makĩte kĩrĩa marandidi no ku expand hanini na korwo arimũ aciari maretio tũbeca twa ndomu rĩ 3,500 rĩ icia no mahote no rĩu ũrakora atĩrĩrĩ ici ciuma ciũke cia thirikari citinoka aneo kuota ona mwe maheagwo rita rĩmwe gũkerwo gũtirĩ mbeca ũgakinya financial year na mwaruga financial year mũtiheagwo icio mũtananeo na nĩkĩo ndĩrakwĩra meragwo ma account kinya iria itanoka tondũ twaruga 30th of June financial year nĩ yakatia nĩ yathira ũguo kwĩna mbeca gũkũ enough to cia gĩthomo reke ngwĩre ona cia gwaka bara ici tũrenda gwakĩrwo na cia gwĩka project nĩ twĩrwo twacountirwo na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ ona Gen Z nĩkĩo marĩ na mĩgomo gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo zero based budget twaingĩra ministry ukauga ministry ya kwenda 40 billion to nĩcio ũrĩa ũrarĩhwo aranetwo aca tũtarĩre clinically systematically tabulate utwire bilioni ici 40 rĩ kinya 50 cents ya mũcio kahũthĩka ũũ no rĩu kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ gũikia mbia we allocate kutenga no kutenga no tutiroria atĩrĩrĩ 50 cents ya mũico ya Ministry of Education yahũthĩrirwo kũ na yekire atĩa na nĩ kĩndũ kĩroneka na andũ arĩa metagwo auditors now magoka ku audit
Juga kakirathi ukauga wakairathi 10 na wakakarathi kamwe na gatinarika gakaria milioni 100. Koguo auditing kinya ya mathukuru na toyu kinya university iyo ni iraga muno. Otherwise nie njuĩ ũndũ ũmwe atĩ bũrũri wa Kenya nĩ bũrũri mũtongu mũno na wĩna ũtonga ũngĩteithia mũndũ wothe no ndũngĩhũnia ũkoroku wa andũ arĩa mekuo. Tũbe tũtigĩre hau ndeto ĩyo ya gĩthomo ngwĩciria nĩ makĩigua. Kwĩragwo njigue kĩrĩmatũ ndinde kwa magũrũ. Na ndeto njega nĩ iria njarie. Majuici nĩ ũru tũngiuma haha tũtaririkanĩtie andũ president kũrĩa China. Na ndĩrona ngathĩti ikiaria ũhoro wĩgiĩ more project. You know, ũhoro wĩgiĩ tũrĩu SGR no amenya hakwamĩire haha Naivasha na yarĩ kinya Maraba. Ndeto njega nĩ atĩ Majuici president yahota gũka na mbeca cia barabara ĩyo. Hena barabara ĩrenda gũkorwo SGR ĩyo. Barabara ya kuma hariro ni gũthiĩ kũrĩa Mau Summit mwena ũcio tirisi gĩtuo nduo andũ matio kũraraga bara. Ngwĩciria these are some of the benefits iria tũngiuga tũngĩkenerera president yathite gũtũmathĩra kũrĩa China. Benefits kana burden. Benefits kana burden. Tondũ ũraciona atĩa? Maina icio nĩ burden. Nĩ burden na njĩra ĩno nĩ tũtũrie reri Naivasha. Hatirĩ ũũ nĩ thirĩ tuoya. Thaa ici thirĩ wa Kenya ũraigua tũrarĩha interest ya 1 trillion. President ũyũ nĩ wokire akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nomia ũru wa President Ruto nĩ maheni. Ndakwĩra kaba ũkoragwo na mũrogi ũkĩra mũndũ wa maheni. Tondũ mũndũ wa maheni ndũkamenya nĩkĩ gĩa kũrĩire. President ũyũ tũraria ũhoro wake rĩ, aiga campaign orũrire gũkũ gwitũ Mount Kenya. Akĩra andũ bũrũri ũyũ wagwa nĩ ũndũ wa mathirĩ. Na niĩ ndaingĩra hatirĩ thirĩ tũkoya. Niĩ nĩ njũĩra thirikari ĩtwaragwo tukaba tũrĩhe mathirĩ marĩkũ. Na ici tũroete trilioni 3. Na ũtiĩkĩrĩte ũyũ mĩaka ĩrĩ aroete trilioni cigana? Trilioni 3 iria kombete thirĩ. Ongereire magoti gũkĩra president wa nakorwo ho. Oete mathirĩ gũkorwo president wa nakorwo ho. Njĩra kana nginya gwĩ kilomita ya bara ĩrakwo bũrũri ũyũ. Gũtirĩ. For the first time January ĩno mbia citarĩ ciaga cia andũ a pension. Na Maina nĩ ngwenda wĩte andũ pensioners. Arimũ mũndũ wothe ũritaĩte akwĩre thĩna ũrĩa maragerera nginya for the first time January pension yao ĩgĩcererwo. Matirona nginya pension. No mĩe thirikari ĩgĩthi kũhara na ihare piu. In the first line makĩanjia kũrĩha ĩkoragwo pension. Ũkarĩha mbeca pension. Ĩyo nĩ ĩragire. Wanyita bũrũri ũtarĩ na mbia nginya circulation. Maina wakora na mũndũ tawe ekĩte thuti ya gwetũ he 300 andũ kanjũria nĩ make. No anyina he 300 tondũ nginya circulation gũtirĩ. Thaa ici nĩ tuoerera ĩno nĩ burden aigĩrĩra project. Nĩguo onanio nake nĩ areka atĩa? Nĩ araruta wĩra. Magoti macio nĩ ongereire ũguo othe. Thaa ici Maina o mwaka rĩngĩ nĩ tũrarogotaga mwaka ũmwe tũrarogota almost 28 billion cia gwaka nyũmba. Nyũmba andũ maramwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ tũtirenda kĩ? Agĩthi public participation. Kenya makĩmwĩra ithuĩ tũtirenda nyũmba. Tondũ let me ask you Maina, the priorities of this nation are upside down. Wakĩra mũndũ bedsitter Nyandarua kũndũ nginya gũtarĩ bara. Ũiguaga atumia Nyandarua mũndũ nĩ aramaka atĩ arathi kĩoro nyũmba. Nĩ kuo ũramwakĩra kĩ? Ũramwakĩra bedsitter gũtirĩ bara ya kũingĩra gwake. No nĩ wamwakĩra kĩ? Bedsitter. Na nginya bedsitter ũramwakĩra ndaka afford. Tondũ studio bedsitter yo rĩ 900,000 to 1 million. Hĩndĩ ĩyo Nyandarua buroti rĩ nĩ 300,000. Na coka igĩre nyũmba ya 300,000 macio. Matano kanyũmba kega woete na ihiga na mabati kanyũmba kega in your own compound. Kwa wĩna milioni 1 Nyandarua rĩ no wagũraga buroti na nwaka kĩ? Buroti yako. No ũrerwo Nyandarua atĩ ũgũre kanyũmba ka room no me bedsitter kanyũmba ka room ĩmwe gacoka gagekĩrwo kĩoro harĩa kona. Ũkĩrwo nĩ 300,000 ke? Tondũ hau nĩho ciraiyĩrwo mangĩiyĩra. The easiest route to steal. Tondũ nĩ ũkũiya nĩ warehire mahiga, nĩ warehire thimiti na mũiye mĩgũnda na contractor. Are you together? Nikio project icio no mwaka mũhinyĩrĩrio nĩguo andũ maiyĩrwo ha. Mũiyĩrwo mũkĩragwo nyũmba mũrake, nyũmba nĩ ciakwo gũkũ gĩbĩra. Mathare kũrĩ andũ aitũ. Wanyita gũkũ slums. Tiga gũtira gwakĩra andũ nyũmba Kĩrĩnyaga bedsitter. Na still Maina. Wanyita? Mĩgũnda ĩno ĩrakwo ĩrerwo nĩ gwakwo nyũmba ici rĩ. Thirikari nĩ yambe gũre mũgũnda. Na he ũndũ itekwenda ũtarimo studio itagwetete. Kũrĩa gwitũ Mbiri, Murang'a County. He thukuru njega mũno ya tene ĩtagwo Mobi Girls. Can you imagine governor akiuga atĩ Mobi Girls
itinie ĩka ithatũ ĩneane gwĩ thirikari atĩ nĩguo gwĩkagĩrwo cerehe na haha Murang'a town center twĩna kĩwanja gĩtagwo Ihũra stadium na koguo ndĩrauga nĩ maheni mũndũ wa Murang'a ahũre thimũ atĩ tũtinie mũgũnda wa Mobi Girls na bodi nĩ ĩreka wega na nĩ ĩregete no nĩ marabocwo maneane ĩka ithatũ atĩ nĩgetha ongererwo ĩka irĩ ci harĩ cia thirikari ithano atĩ magĩe na kĩwanja gĩa kũina ndumo hĩndĩ ya cerehe ya Jamhuri Day na ya Uhuru Jamhuri Day kana Madaraka Day ĩkagwo mũthenya ũmwe Inaia tucoke tutinie mũgũnda wa thukuru teyo na nĩho tũrauga atĩrĩrĩ thukuru nĩ ira expandwo nĩ ũndũ wa CBC ĩrĩa kũbatara laboratories na workshop koguo niĩ no njũrie kinya governor rĩciria rĩu mareciria meta Murang'a County Government tafadhali mũgũnda wa Mobi Girls ũtige kũhutio ũikare ũrĩ wa thukuru arĩa the fathers of this nation arĩa magayaga mũgũnda Alliance ĩkaheo 300 Nairobi School ĩkaheo 300 nĩ mamenyaga ũrĩa mareka tigai kũiya tondũ nĩ ndĩragwĩta kũiya tigai kũiya mĩgũnda ya thukuru in the name atĩ mũrenda gwaka a fancy project ya gũcerehekea koguo kĩndũ kĩa mbere thirikari na ngũririkania 1979 Moi aingĩra nĩgetha atuĩke popular na eyendekithie kũrĩ andũ rĩ aheanire kĩndũ gĩtagwo maziwa ya Nyayo na niĩ ndarĩ nyuire mũno twakuaga ngima kabu ugetera iria rĩa Nyayo kana ngwaci kana mukimo ũrĩa nyiri ndĩkire wega mũno but what happened 1984 rĩ KCC kiremwo nĩ kũrani project ya iria moire mbeca cia pension cia KCC iratuĩka nĩ milioni 200 horo wĩ media-inĩ hakuhĩ milioni 200 makĩandia kũbandi Nyayo milk athuri acio tome mĩaka 65 na 70 amwe nĩ makuĩte rĩ marakuire magĩkĩrĩmaga mbeca cia kĩ project iyo ndĩrahoya atĩrĩrĩ project ici mũrakĩrwo nyũmba nĩ mũrakĩrwo nyũmba to gũkorwo kũrĩ andũ makaga pension o rĩa andũ arĩa marĩ project-inĩ ya Nyayo milk umuthi umakuire no magiga pension ĩtia agĩkorwo ndamenya ithuĩ tũrarĩha mbeca icio tondũ andũ nĩo maratinio mbeca thĩinĩ wa mũcara wao actually tarutĩtwo kĩndũ ĩkagũthwo 1.5 koguo mbeca ciekuo magũteithio gũkorwo gwĩtuĩka atĩ kwĩna deficit onemo it is not possible ona ti uguo auga mahota gako magĩte pension ona thaa ici matarakĩona they can divert ona acia KCC maragĩkua thaa ici matarĩ na pension ona hĩndĩ ya KCC rĩ thirikari nĩ ya financaga no ikiremwo nĩ kũiganithia koguo ĩgĩkatĩ ĩkĩrũmairia koguo 1.5 rĩ no yage kũigana koguo he mbeca ikarũmwo handũ look at that project ya Nyayo milk what happened yacokire gĩkora by 1990 it collapsed andũ kinyamwe maheanĩte marori mao gũkua kũu marori mau matiarĩhirwo people are in poverty because of that project ino ya housing na to housing ona ici turerwo ati ni turakirwo SGR imagine ituire Naivasha going in the same imagine yaregeire Naivasha na irago yathire dead end na munene agiteta muno tondu ndu magathĩti mauga ati ni dead end no ndĩra gũkwĩra atĩrĩrĩ project imwe ile kwa thaa ici rĩ itirĩ na bata tani twakirwo kĩganda Nyandarua kana Murang'a tutige gwakirwo nyũmba tondu turaikara mĩciĩ waka kĩganda harĩa rĩ gĩkũ employ andũ magana maigana no nĩ ronire Gĩthumo atĩ governor nigetha no ti Gĩthumo kũndũ gwĩtagwo Homa Bay nigetha governor akĩrwo nyũmba yake factory ĩrakĩtwo na milioni 100 ĩratuĩka kũigwo thĩ yothe governor akĩrwo nyũmba na governor wiki na deputy wake andũ atano makĩrwo nyũmba kĩganda kĩa milioni 100 kĩgwe nikĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ most of these government project they are white elephant they are just fancy alafu gũthũkia mũno Maina rĩ nikĩo ndĩrakwĩra twĩna mũtongoria ũtangĩhokeka rĩ President William Ruto mĩario yake agĩka campaign augire hau yakinya Naivasha reri ya SGR hau yakwo depot ile yakitwo Naivasha yakitwo mũgũnda-inĩ wao wa Uhuru na nĩ project yao ya Uhuru na igira president immediately akiuga be hingwo nĩguo akenia andũ a Mombatha kila kĩndũ gĩcoke Mombatha aikara mwaka ũmwe ningĩ aramĩcokio harĩa tondu we gwiciria onire andũ ta andũ mariganagĩrwo raithi mũno amahenio no amahenio ikĩhingwo immediately igicokio Mombatha andũ Mombatha maikena mũno ni acokio atagati-inĩ ka mwaka ũcio ũmwe araugire ihingo icoke Mombatha rĩ hau noho Museveni aratigire kurehera maguta make through Mombasa Port tondu gwabangĩtwo wega mũno depot ĩno ya Naivasha maũndũ mothe SGR marĩoga magatwarwo Naivasha aya a Rwanda Burundi tondu it's a gateway nĩo marĩoga hau Naivasha hatirĩ gũkigimana kũrĩa andũ a Mombatha irarĩ makwa indo cia hau magatwara South Sudan na kũrĩa kũngĩ Museveni ona ũtongoria ũrĩa wĩho arateng'eria Tanzania yake Dar es Salaam na it's so wrong kuma Dar es Salaam nginya Uganda nĩ haraihu mũno gũkĩra kuma Mombatha gũthiĩ no arona haha Kenya nĩ hagĩa nduma piũ nĩ ũtongoria rĩkĩ thaa ici thiĩ barabara ĩno ũrona marori hũrĩte maguta na makuĩte indo ma Uganda matirĩ bara ĩno
And what tells you that even the circulation of money, tondu acio marorire marakoma rũnjingi cia Gĩkũyũ, marajua cai gwa Gĩkũyũ, marage mahoteli ma Gĩkũyũ, maguta mengi marekĩra petrol station icirĩkũ. Petrol station icirĩkũ circulation ya mbia. Rĩu mothe maragenda Tanzania. Rĩu SGR no tondu twekĩrĩrwo thaa ici ya toro nginya marabari yathiĩ kũ. Tondu kĩrĩa gĩatũma gĩthiĩ hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ tũgũtwara indo Uganda. Rĩu Uganda rĩ, nĩ yathiĩ Dar es Salaam. Rĩu tondu twathi marabari twathiĩ kũgĩra thamaki. Kanto thamaki Indian Ocean tutware kũ. What are we doing? Kumagarura makiume kũrĩa rauga nĩ maragĩthira tũginya tũgĩthondeka maũndũ maingĩ. Ndakwĩra no na nyamũ ĩno. Tondu nĩ mũndũ wa kutenga. Bia ici ahota gũka. I'm telling you, akiuma by 2025 mũkono ũkĩenjwo. No hathikĩrĩ gakorwo gĩakĩtwo nginya ici ya Mau Summit Maraba. Bia ici ndakwĩra cikũrĩo ithire. Ndiũĩ kana Ngai ndagũtũherithia nĩguo tũgĩe mũtwe. Tatiga majuice twambe twĩkĩrie nĩ tondũ nĩkĩ kĩratũma tũkorwo twĩ negative ũguo ĩkorwo mbeca icio ciaruta wĩra. Okay, abonyitire ũguo na nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũinĩkĩrĩrie ndereti itũ na no ngũkũhe mbeca kũhĩtũkĩra star 317 hash ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 79,000 cagũra box ĩmwe harĩ icio ithano na nĩgetha ũkorwo ũkĩyandĩkithia no wĩhotanĩre nginya 500,000 kũhĩtũkĩra star 317 hash 72,000 box ĩmwe ucagure rĩo kwenda gĩũka nĩ mbeca tũkĩinĩkagĩrĩria ndereti ndũkabacie mĩtambo. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya star 675 hash uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku wihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya